hamarĩtwa njĩtagwo Ann Wairimu wa Mwaũra, na rĩu tirio ndetagwo Ann Wairimu wa Isaac Njoroge kuma Kimandi kũrĩa Murang'a Gatanga. My dad etagwo Isaac Njoroge na my mom etagwo Celestina Mercy Msai. She's a Taita. Nĩ Mũtaita, koguo niĩ ndĩ half tribe ya Gĩkũyũ na Taita. Na nĩ ndĩmendete mũno tondũ nĩ aciari manyendete, manderete na wendo mũnene mũno, na niĩ makĩnjiara ndiarĩ na wathe wa maitho. Ndaciarirwo kũu na ngĩthomera primary, ndathomeire Kimandi primary. Kuma hau ngĩthomera Gatũra Girls GG, mĩtaga GG, ona nĩ tũrĩ na WhatsApp ya GG Remnant arĩa twagĩthomaga nao. Kuma hau ndaima Gatũra Girls ngĩũka gũthomera Step Joy gũkũ Nairobi, na ndiarĩkirie yothe tondũ 1 2 3 secretary nĩyo ndathomagĩra, ndiakĩrĩkirie yothe nĩ tondũ wa tũndũ twatiganĩte, no ti tũndũ tũru, mũtigakĩngue na ũritũ, nĩ maũndũ mahĩngĩcanire hanini tũkĩaga kũrĩkia. No my dad akĩnjĩra course yakwa ndikwaga kũmĩrĩkia, ngĩthiĩ na mbere na computers, ngĩka packages cigana ũna, koguo nĩ njũĩ Ngai no andũ arandwarithĩtie. Itanauma kũrĩa gĩcagi, ndathoma kanitha wa ACC&S Wanyaga. Nĩ twagĩcindanaga na Wanyaga Ndaka-inĩ Kimandi, na rĩu nĩ mongereire ngĩrĩtwo Garage. In fact ona nĩ ndĩrarĩ kũhunjia oro rĩu okuo o ũguo hana, na nĩ nyendete Ngai mũno nĩ tondũ nĩ amenyereire. In fact ndahonokire ndĩ kairĩtu kanini. Primary nĩ niĩ ndatuĩtwo CU Chiarĩndĩ. Nĩ ndendete mũno ũhoro wa Ngai ndĩ primary. Kuma hau primary ngĩtuĩka mwarimũ wa Sunday school Wanyaga, nĩkuo ndatũraga. In fact ona andũ angĩ mahikanĩtie thaa ici manjĩtaga mwarimũ wa Sunday school. Koguo nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ wa kũmenya ndiĩtanagio na maũndũ ma gũkũ thĩ ĩno, ndiĩtanagio na ũndũ Ngai angĩndutĩra wĩra kũrĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Kuma hau nĩ ndaumire rĩu ndathiĩ gũkũ Nairobi, ngĩthiĩ kanitha wa Maximum Miracle Center, na kũu nĩkuo tuonanire na kĩhenji kĩa mine etagwo Michael Mwaũra. Nĩ ndĩmwendete mũno tondũ nĩ anyendete. Na back to 2001 nĩguo twekire ũhiki, na tweka ũhiki, twekire ũhiki mũnene mũno, ũhiki warĩ na andũ aingĩ mũno, na kuma hau ndaikarire mĩaka 5 itarĩ na ciana, 5 good years. Ndagereire challenge nyingĩ up and down, no my husband ndandigire. Gũgĩkinya handũ nĩ tondũ wa gũthondekwo nĩ mandagĩtarĩ maingĩ, ngathiĩ thibitarĩ 1 2 3, ndathire thibitarĩ 7 different, ngathiĩ ngakora ndagĩtarĩ ũyũ, makanjĩra nĩ impossible niĩ kũgĩa mwana tondũ mĩkiha yakwa nĩ mĩhingĩkanu na nĩ mĩceke mũno, no thĩnjirwo. No ngĩmera niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ndigũthĩnjwo. Niĩ nĩ ndaikarire ũguo, gũgĩkinya rĩu handũ nginya ngĩona ndagĩtarĩ wa mũico akĩnjĩra now Ann, nĩ tuona hatirĩ na ũndũ ũngĩ, we gũtirĩ hĩndĩ ũkagĩa mwana. Ngĩmera rĩu kĩndigei, niĩ ndigĩrai Ngai. Nĩ ngenagĩra Ngai tondũ niĩ mwana wakwa niĩ ona ngĩmũgĩa, niĩ ndiamenyaga ndĩna nda. Ndaikarire mĩeri 2 itekũmenya ndĩna nda. Ũndũ ũrĩa wa kũgegania nĩ rĩrĩa ndathire gũthimwo thibitarĩ Kĩjabi. Ndathimwo, ngĩthiĩ gũthimwo, twarĩ na atumia 5. Atumia acio 5, ũmwe arĩ na mĩaka 43 by then, nokĩte gũthĩnjwo fibroids nĩgetha agĩe ciana. Atwĩraga ikaraga na ciana cia mwarĩ wa nyina nĩ tondũ wa mathĩna marĩa akoretwo namo, gũthekererwo. Rĩu niĩ ndameraga niĩ nĩ thekereirwo mũno, na inyuĩ ndĩrona mũrĩ akũrũ kũngĩra, na nĩ mwangegia na mwatũma ngĩe na hinya. Ndiamenyaga hĩndĩ ĩyo ndĩna nda. Ngĩthiĩ ngĩthimwo, ndagĩtarĩ akĩnjĩra nĩ ndaigua wambe ũthimwo, twambe tuone kana nĩ ũgũkorwo wĩna nda. Ngĩmera
nĩ last month nĩ mĩeri igana ona ndĩrarĩ haha gũthimwo na ĩroka negative. Koguo twathimagwo na ciringi 170. Ngĩmwĩra ndagĩtarĩ ndĩrona taro ciringi ciakwa 170 cikũra tondũ ndũragathimagwo ĩgoka negative. O ndathimwo ĩgoka negative. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ ndagĩtarĩ onire mũthenya ũcio akĩnjĩra no nginya nake hakikisha mũno no nginya ngũthimwo. Ngĩthimwo gũthimwo niĩ ndakorirwo ĩgĩkorwo ĩ positive. Nĩ ndarĩrire maithori marĩ maingĩ mũno na ti makĩeha nĩ gĩkeno. Kĩamba ngĩririkana atumia arĩa twarĩ atano na ndaikarĩte mĩaka 5. Ngĩringithania ũndũ ũcio ngiuga Ngai andeithie ciana ciakwa iria ciothe ndĩheagwo ndĩciheaga marĩtwa ma ndemwa 5 na Ngai nĩ andeithĩtie so far ndĩna Faith na ndĩna Grace na acio nĩ marĩtwa 5. O mũndũ ndĩmũheaga marĩtwa merĩ. Faith etagwo Faith Tabe nake Grace etagwo Grace Mercy, nigetha ndikakime mami rĩtwa na mami wa mũthuri rĩtwa rĩrĩa etagwo, tondũ mami wa mũthuri etagwo Tabitha, rĩu nake Faith wakwa ngakĩmũtua Tabe. Mami witũ etagwo Mercy nake Grace ngĩmũtua Grace Mercy. Hau nĩho karũgano gathiĩrĩire ũguo. Rĩu nĩ ndetire my husband ngĩmwĩra nĩ kwagĩa na kaũndũ kangĩ, na nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ mũĩ kwarĩ na thĩna wa thimũ, nĩ ũhũre thimũ kĩrĩa-inĩ tondũ arutaga wĩra mũkawa, ingĩgathiĩ mbuthi-inĩ hũre thimũ agĩtwo agĩũka nĩgetha nĩho hĩndĩ ĩyo nĩguo twakĩrirwo rĩu nĩ tũkwanjia karũgendo, na karũgendo kuma haha thaa ici ka mĩeri 9 nĩ kũhingĩrwo kũ-move mũno, gũcera mũno nĩgetha tuone kana nĩ tũgũgĩteithia Ngai mwana ũyũ akũre. Mwana wakwa agĩkũra wega. Gũthiĩ gũthĩnjwo kũheo mwana ndĩrerwo ĩhĩ mwana nĩ akuĩra nda. Nĩ kũthimwo ndathimirwo nĩ ruo rĩa ndagĩtarĩ magĩthimaga hĩndĩ ĩyo wĩ kũu thibitarĩ nĩgetha ũheo mwana. He mũcibi tuohagwo haha nĩgetha ũrorwo heartbeat ya mwana. Ngĩrwo atĩ mwana waku nĩ anogeire nda mũno nĩ akuire. Hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩramwĩra ũhoro wa Faith. Ngĩmera rekei ndĩmwĩre niĩ rĩu nĩ ndatua na declare onokorwo mũthuri wakwa hanene nĩ niĩ ngwĩkĩrĩra signature, ngwĩkĩra sign atĩ nĩ ngũthiĩ theater. Na mũtikũhe karũgano kau mũrahe atĩ ndathiĩ gũthĩnjwo mwana aume atĩ nĩ niĩ mũrathiĩ gũtũ-save tũrĩ ithuerĩ. Ndagĩtarĩ makĩona mũndũ kĩgio ũramera athiĩ gũthĩnjwo atĩ mwana ndakuĩte, na nĩma niĩ nani nĩ kũthikĩrĩria heartbeat waiguaga nĩ ĩtigire kũhũra ũrĩa yahũraga mbere, tondũ rĩu mwana nĩ anogire nda. Niĩ nani nĩ ndonaga marauga ũhoro wa ma, no nĩ nderaga Ngai aca, hena ũndũ Ngai twarĩkanĩire nawe. Ma niĩ ndingĩikara mĩaka ĩyo yothe njoke nyone nĩ ndakua nda mĩeri ĩyo yothe, njoke njigue atĩ ndathiĩ kũheo mwana hatarĩ. Nĩ gũthĩnjwo ndĩrathĩnjwo kweri ndutwo mwana mũkuũ. Ndagĩtarĩ nĩ ciamakire mũno cia thibitarĩ ya Kĩnjabi, makĩnjĩra matirĩgĩte kuona mũtumia wĩna wĩtĩkio ũguo atĩ ndĩrauga mwana wakwa, marauga mwana nĩ mũkuũ. No rĩrĩa mwana athĩnjirwo kuma ũguo, tondũ niĩ ndekirwo half, ndiekĩrirwo ĩrĩa ya gũkua biũ, ndekĩrirwo half. Ndamekaga ũguo hakuhĩ ingĩhota gũkĩra, nĩngwenda ndĩrenda gũkĩra na ndingĩhota tondũ nĩ wakĩona ũgandĩtio gũkũ guothe gũtirĩ kũndũ ũgũthiĩ, no ndoire kana kau gakwa ngĩkaigĩrĩra haha nĩ gũkena. Rĩu gakĩrĩra ona gatirĩ karahurwo na mathakame mako, no nĩ ndakeneire Ngai mũno nĩ kũmũcokeria ngatho. Rĩu kuma hau nĩ karũgendo kanene. Kuma hau ningĩ nĩ Ngai akĩndeithia ngĩgĩa nda ya Grace. Nagĩa nda ya Grace ĩkĩrapture. Ona ndakinyirie mĩeri 9 gakĩrapture. Grace nako ndaheirwo harĩa ndathĩnjĩirwo Faith ĩkĩrapture ho. Rĩu kau ndaheirwo ka white, karĩ ka white biũ ũrĩa mũĩ white tondũ nĩ ngĩririkanaga kara. Gakĩamba gakĩhithwo ndikae kuonio, ndikae kũmaka tondũ nĩkĩĩ mũndũ theater ndendaga kũmakio maũndũ manene. Gakĩamba gakĩohwo ngĩrigwo marega kũnengera ta ũrĩa Faith manengerire nĩkĩ, rĩu macokaga kũnjĩra thutha later on. No Ngai nĩ atũteithĩtie tũgĩgĩthiĩ guo tũgĩkĩrera ciana ciakwa na my husband, nĩ gĩkeno kĩarĩ kĩnene mũno. Kuma hau karũgendo gakoretwo ge karitũ, ũkambata ũgaikũrũka, no nĩ menyaga Ngai akoragwo arĩ mwena wakwa. Kuma hau rĩu nĩguo ngĩandĩkwo wĩra. Ndandĩkwo wĩra nĩ ndathiaga gwĩkĩra signature hwaĩ-inĩ hĩndĩ ciothe twĩna arĩa twakoragwo nao o gũkũ Kiambu. No abruptly gũkĩgĩa na mũtĩ, kĩhonge kĩarĩ mũtĩ igũrũ, gĩkiuma igũrũ gĩgĩũka gĩkĩngũtha haha mũtwe na ritho rĩrĩ
rĩrĩ mũrona rĩna white mũno rĩu nĩrĩo ndagũthirwo rĩrĩ rĩngĩ rĩa mezapirwo narĩo nĩ ndagĩtarĩ niĩ ndagũthwo ndanyitirwo nĩ atumia arĩa twarĩ nao niĩ ona ndaigua tarĩ atumia acio mangũtha chiki ĩno ya mwena ũyũ ngĩrigwo mangũthĩra kĩ na nĩguo twathekete mũno ngĩrigwo mangũtha nĩkĩ kaĩ kwagĩa kĩ mũtumia ũmwe nĩ wetagwo Gaceri nĩwe wanjĩrire yani ni kamuti imetoka juu imekugonga rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ngoretwo njikarĩte o gũkũ mũciĩ mũtũrĩre ũkoretwo wĩ mũritũ nĩ tondũ wa gũkorwo ndirona ndathiĩ thibitarĩ rĩrĩ rĩngĩ rĩkĩmezapwo nĩ ndagĩtarĩ ngĩrwo nĩ nerves cia gĩtinio rĩu kuma hau nĩ marĩ gũthiĩ thibitarĩ gũcoka thibitarĩ kuma thibitarĩ gũcoka thibitarĩ ngĩka harambĩ last year December November mũico-inĩ gwĩka harambĩ atĩ nĩgetha join Kenya Society for the Bride gũthiĩ kũmĩka ũguo ona ndianinire wiki igĩrĩ ningĩ ngĩrwara pneumonia yandwarire thibitarĩ mbeca iria ningĩ tũkũnganĩtie harambĩ tũgĩcitwara ningĩ thibitarĩ no kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ Ngai ũtatiganagĩria andũ hĩndĩ ĩyo ndaikarire oxygen-inĩ ciumia 2 na nuthu oxygen ũikaraga wĩ rĩera-inĩ atĩ we ũrahihia rĩera niĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kwenderio ndendeirio rĩera tondũ nona wĩ thibitarĩ nĩ kwenderio ũrenderio na ngwĩra mũthikĩrĩria nĩ wega mũno kana we ũranjĩrorera nĩ wega mũno gũikaraga wĩtigĩrĩte Ngai tondũ mũkũnyona ũguo niĩ nĩ njĩtigĩrĩte Ngai mũno na korwo ti Ngai ũnginyĩtie hau ndĩ niĩ ndiĩ kũrĩa ingĩrĩ tondũ wa gũthekererwo mũno nĩ ndathekagĩrĩrwo ndirĩ na ciana rĩu ningĩ ndawarwara nĩ wanjie kwĩrwo ĩhĩ rĩu nĩ atuĩka ningĩ mũtumumu ũkerwo ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩna mũthuri ũkona nginya mũndũ nĩ aroka atĩ matigane na mũthuri waku tondũ nĩ watuĩka wĩ mũtumumu no ũndũ ũmwe ngenagĩra my husband nĩ atĩ nĩ anyitĩte mũno ndendaga gũthikĩrĩria nĩ ng'ano no nginya heo no nginya ũngĩheo story wĩrwo ĩhĩ tigana na mũtumia ũyũ rekania nake mũndũ mũtumumu mũratwarana nake kũ na we nĩ ũrona wĩ mũndũ wĩigĩte wega mũndũ mwega ũmbĩtwo wega nĩ Ngai no ũrĩa nyendete mũthuri wakwa nĩ atĩ anjĩrire angĩkorwo nĩ angirĩrĩirie mĩaka 5 itarĩ na mwana na ndarehire mũtumia ona ĩno rĩu thaa ici njikarĩte ũguo ndĩ ũtumumu-inĩ nĩ aretĩkia Ngai ũrĩa wanyũmbire atĩ Ngai no arĩũka na hingũre maitho maya na nĩguo ndĩrakirire ndĩraiga angĩkorwo Ngai o ũcio Ngai ndahoire ahe ciana arĩ o gĩtĩ-inĩ ona rĩu nĩ ndĩretĩkia Ngai wakwa no egũka na hingũre maitho na matuĩke ma kuona na athiĩ kũndũ kũnene mũno na tondũ no ndĩmũrutagĩra wĩira na ngamũrutĩra wĩra tondũ ona thaa ici nĩ ndĩrarutire nyĩmbo cia kwenda encourage mũndũ we wĩikarĩte hau wĩmenete we wĩna mwana wĩikarĩte hau atĩ mwana ũyũ nĩ kĩonje ndũngĩmũruta harĩ andũ atĩ mwana wakwa nĩ mũtumumu ndũngĩmũruta harĩ andũ kana mũthuri waku kana mũtumia waku nĩ kĩonje ũkwenda mũtũre mũhingĩrĩtwo umĩrai community-inĩ nĩgetha andũ mamuona rĩ andũ nĩo indo na Ngai no arĩtuĩka wa gũteithia mũndũ atuĩke nĩwe egũtũmĩra atuĩke destiny connector akũnyite guoko tondũ niĩ nĩ njũĩ nginya hau nginyĩte were it not the hand of God kana guoko kwa Ngai niĩ ndiĩ kũrĩa ingĩthiĩte no nĩ nyonete hinya wa Ngai koguo ngwenda gũkwĩra we mwĩroreri nĩ ũranjĩrorera we ũranthikĩrĩria ikaraga wĩhokete Ngai mahinda me mothe kwĩna ũgwati kwĩna wega kwĩna maũru tamenya wĩhitho witũ no he Ngai tũtikae gũcaria maũndũ ma gũkũ thĩ and especially mwĩroreri ngwĩre hena mũrimũ ũrokire rĩu thaa ici corona ĩno ĩrokire kũiganania andũ othe nĩ ngũririkana ndĩiguire hena president ũrakuire nĩ wa Burundi na president ũcio nĩ ndĩrendire kũnyitithania njuge atĩrĩrĩ Ngai arenda gũtuonia atĩrĩrĩ corona ĩno ndĩrenda kuga atĩ nĩ kũrũga mũnene yũke ĩkore mũndũ mũnini ĩkore mũtumumu ĩroka ĩgakora andũ othe wĩ mwana wĩ mũndũ mũgima wĩ mũthuri wĩ mũtumia wĩ mwana mwĩthĩ mwanake kana mũirĩtu gũtirĩ mũndũ ĩtaranyita
koguo ngwenda kuga atiriri Ngai uria watumbire ri niwe twagirirwo ni gwitigira tondu niwe wigananagia maundu mothe koguo ngwenda gukwira we mwiroreri kana wina kaundu karakuthumbura kahana atia eterera Ngai weterere Ngai tondu niwe uguka gukuninira maundu mothe nie njetereire Ngai mana ni ndimuonete akiningira kiama akihonia ta hindi yo ndari thibitari ndagerire maundu maritu muno no Ngai nowe ukite akahonia Ngai ucio nowe waheire ciana ona riu thaa ici Ngai ucio nowe njetereire o ucio na ti Ngai cia guku thi mwiroreri kana muthikiriire ndukae kunyitwo ni kimunga gia guthi gwetha maundu ma guku thi we winyitirire he Ngai Ngai ucio nowe gutuika wa gukurathima na Ngai witu amurathime muno wow tutanarikia ri nigetha uke kuguthwo ritho ni kihonge woimite ku ndaimite wira warutaga wira ku ndarutaga wira Kiambu County nikuo ndari na ni wira tuimaga hindi ciothe twathiaga gucaina hwaini kwari mweri we 8 niguo ndaguthirwo 2016 warutaga wira ohana atia rungu rwa thirikari ya ni waitito by then no 2016 ni Kabogo ndari gwa Kabogo ndari na Kabogo na uria kwari diary permanent ndari twari casual no in fact twarorete kwandikwo tondu na ni tweritwo ithuothe ni kwandikwo permanent in fact andu aria othe twarutaga wira nao in fact mpaka saa hizi wanafanyanga kazi wari wira wa muthemba uriko ni wira wa gutheria cleaning ku kwa Kanjo nikuo twekaga ithuothe no ni ndanyite kinyete handu Mr. Kapuru korwo no aririkane niwe wari munene witu by then mena Muthoni etagwo Muthoni ni manjirite riu ni hindi ni marenda kunyandika tondu ni monete wega wakwa na kio giakwa mendaga kunyandika ni secretary na ngitio nginya certificate ciakwa but unfortunately reke njuge ndio kana ngomo tendaga no ondu wothe ukoragwo na gitumi kiaguo gutiakinyanire ni undu wa kura maitho ni undu wa kuguthwo tondu ndaguthwo maitho riu niguo ndagire gucoka guthie wira na kuma hindi yo nginya thaa ici ni muthuri wakwa nowe uthiaga wira na ndari andika ni witikitie ati tondu ni kuringana gatiba no njeru ri ni kuri uhoro wigi andu aria mena disability ati ni party ya andu maguko makirutira thirikari wira nikirona nginya bunge kwina andu mena disability kumurugamirira inyui ni witikitie ati umuthi uyu ungi no wandikwo no rute wira muno tondu ti disability ngituma aye kuruta wira true I believe kwina mawabici maingi ndrathiete Kenya Society for the Blind na South Sea nikuo thomagira ku nikuo ndirathomagira na nikuo ndirarutirwo guthoma na miti ino good ndrathiete kuo kuona muthuri wi hau nake waitiriirio acid ni mutumia wake riu ndonaga na ngwiciri ni mubataire kwaraniria nake no guteithia na njira nene muno makiria he muthuri yarehete kure YouTube witawo Mata I think Matakasia something nake ndonaga no riku ni kwathomeire maundu maingi muno munene witu kugwetagwo Solomon ituthomithagio ni ya Solomon chill ni andu ingi Masi nio makoretwo mari arimu itu ku riu ngoda kuga atiriri ndugakiuge ati ndungiona wira ona no korwo he mundu kuona video no ne thirikari ni na kwitire wira wow because it's possible I believe in God I believe it na njitikitie ati undu wothe o wekikaga gwa gitumi na koguo ngiona twi haha ri no korwo wira waku gwambiririo haha hallelujah niguo ndiretikia tondu ti kura maitho no korwo position ire ukuona nine na gukira ri ungiaheirwo hindi o worire maitho wow that is it so maitho mane mageretie guturwo mageretio muno thibitari nyingi thibitari ria ndambire guthondekithio ri yetagwo Westland INU kuu nikuo ndambite guthondekithio riu maitho mathuka ri ma ndagitari ucio ndona ni tuona ni ahingica ri akuhingicirie atia ritho riu athi guthinja ri by the way tareke tobe tucoke thutha hanini waguthitwo ritho rimwe kana meri ndaguthitwo ritho rimwe uguo riri ngi nirionaga riri nirionaga nyona ndagitari uria wakaga guthinja ndamuonire akuite briefcase ndurandirikanaga uria Uhuru atonyaga na briefcase agithi gututhomera budget undu ucio ni uthumburaga muno tondu ndurandirikanaga kaundu kau no kuma muthenya uria ndekirwo ndathinjirwo ngikirwo bandage wathinjirwo riria ritaguthitwo
tondu ndagĩtarĩ oigire atĩrĩrĩ hena kathakame ona gũkũ thĩinĩ no nĩrĩonaga wega. My husband akĩmwĩra atĩrĩrĩ tũtingĩenda wanjie gũthoga ritho rĩrĩ tondũ ithuĩ tũgũkĩte nĩ tondũ wa ritho rĩrĩkũ rĩrĩ rĩkũgũthĩtwo. Akĩtwĩra aca reke twambe tuone tondũ nĩ tuona hena gathakame rĩ, reke twambe tũrute kĩrĩa thakame ĩyo ĩ, tondũ ritho rĩna rĩrĩega rĩ rĩrĩ rĩngĩ rĩrĩ thũku rĩ nĩ rĩgucagĩrĩria rĩrĩ rĩngĩ. Ithuĩ twakĩigua ũguo rĩ tũkiuga no sawa. Nĩwona na my husband tũkĩrĩ onake reke ngwĩre ndũrandirikanaga ũrĩa twambĩtĩte stairs ici ciarĩ kũu Westland INU kuma hĩndĩ ĩyo mpaka sahi. Na nĩ ndorĩtionire rĩngĩ no nĩrĩonaga ũgĩthiĩ wega. Ngai arĩ ũgĩtĩ-inĩ nĩ egũteithia. So ũmũthĩ ũyũ nĩ maũndũ marĩkũ ũgereire challenges hĩndĩ ĩno mwĩna mũthuri waku ndũrona nĩ ũrabatara gũ provide ciana ciaku nĩ ciamenyete wega hĩndĩ ĩyo ciarĩ nene? Ciarĩ nene mũno although Faith nĩ arĩ mũnene nene gaka kanini ko karĩ na thĩna mũno. In fact ona atũraga njĩraga ndĩmũhe namba ya Ngai. Ũndũ ũcio nĩ watũmaga ndĩre mũno atĩ ndĩmũhe namba ya Ngai ahũrĩre Ngai amũrie nĩkĩ aikarĩte ategũka kũndekeria maitho makwa tondũ ndatũraga tũmwĩraga Ngai no arĩoka gũcokia kĩ maitho. Thĩna wake nĩ wakinyire mũthenya ũmwe akĩrigwo atĩrĩrĩ ĩkaĩ Ngai ũyũ nake aikarĩte atĩa. Akĩnjĩra mam mimi nataka unipe namba ya God nimpigie simu. Nĩ ndambire kũmũhũhia mũno ngĩmũria namba ya Ngai rĩ ũrenda yake. Nikijia mimi nataka nimuulize kwa nini amekawia hivyo kukosa kukuja kukurudishia macho yako. Nĩ ndaiguire ndĩ challenge ndire kũrĩra hau. In fact ndaumire hau ngĩthi kũrĩra na ku bedroom gwakwa na ngĩra Ngai ihoya rĩu rĩahoywo nĩ mwana wakwa nĩ njũĩ Ngai no ũkũrĩigua. Mwana wakwa mathomagira kanitha wa Catholic athiaga agoka hwainĩ akanjĩra atĩ anga mekire anga mũtharaba anga Maria rũthario atĩ na nĩ athire oria rũthario magĩka rũthario rũu oria Maria atĩrĩrĩ Maria si uende tunakuombaga huku kwa hii shule uende uulize Mungu kwa nini hafanyi haraka kwenda kurudishia mamangu macho. Rĩu mwana wakwa akakũnjĩra ũguo rĩ ngaigua ndĩ challenge nene ngaigua ndagĩa thĩ ndacoka thĩ rĩu ona nyuma igũrũ rĩ ngaigua nĩ ndacoka thĩ. Ũmũthĩ nĩ ahotire ku understand atĩ Ngai no arĩũka nĩma mahoyagĩra mũno. Okay. Nĩ njiguire tũkĩarangia ũguo tũtanoka rĩera-inĩ ũkĩaria ũhoro wa Kamondo na twambĩke kwaranĩria nake. Rĩu wamenyire Kamondo atĩa? Kamondo rĩ niĩ nĩ ndamũĩ itarĩte maitho nĩ ndonaga nĩ ndaiguaga nyĩmbo ciakwa. Rĩu rĩ nyĩmbo ciakwa niĩ nĩ ndĩranjiri kũruta nyĩmbo. Mami rĩrĩa ndamwĩrire nĩ ndanji kũruta nyĩmbo rĩ arona Kamondo TV-inĩ aranjĩra my daughter niĩ he ũndũ ingĩkũria gũtirĩ ũndũ mũngĩnyitithania na Kamondo na nĩguo araina wega ona okorwo ndarona mũkĩine rwĩmbo rũmwe korabo icio njiguaga korabo. Ngĩmwĩra mami korabo icio Ngai nowe ũrĩka atĩa nowe ũrĩkinyanĩria na tondũ niĩ ndirĩ na namba yake rĩ ndiũ ũrĩa ingĩmũnyita rĩ Ngai nowe ũrĩrehe maũndũ. Rĩu rĩrĩa mũgwetire nyonire Ngai ta agĩkinya acokia ihoya rĩa mami. Rĩu nĩ ihoya rĩa mami nona ihoya rĩa mbere rĩa my daughter rĩa maitho Ngai oke acokie maitho ndĩretĩkia kuma ũmũthĩ hena ũndũ Ngai aranjĩkĩra. Angĩkorwo nĩ oka kũnyitithania na Kamondo no korwo ndaranyona na ona inyu tũraria na inyu ndiramuona ndĩretĩkia Ngai ũyũ no arĩhingũra maitho na twĩke ceremony nene mũno ya gũcokia ngatho tondũ Ngai nĩ aiguaga na Ngai ndahiũhaga. Mũndũ ũngĩ arahunjĩire anjĩra atĩrĩrĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ yani mau maitho maku no kohe mũndũ metereire either akorwo nĩ president mũndũ mũnene akorwo nĩ mũndũ mũnini akorwo nĩ kĩonje akorwo no mũtumumu mũtarĩ mũranyitana nake guoko rĩ
akuone ona korwo uguo hana uguo wi mutumumu ri macio matire hinguka koguo ndireetikia hena undu njetereire hena riri Kamondo tuguka nake na ndimwike interview riu mwe hamwe riu mwambe mwike interview mwe hamwe thank you mucoke rwimbo riu ni mukuina ni tukuina rwimbo tondu ni ndoigua ni ikutunga ri na ni no gutunga andu aya ri nio maga sponsor audio na video hallelujah that is it niguo andu aya twanyitana nao ri nio mego sponsor audio ria mugwika collab audio na bado video nima ni ona undu umwe umakagia ni riri riu he undu uramakiria ndaigua horo wa corona riu no igua tumathina mundu uri akiriona tuo pressure ni sukari karigwa riu mwenda one na kaingĩ icio nĩcio iragwetwo atĩ mũndũ anyitwo nĩ corona nacio nĩ arahotekeka nĩ arahotekeka mũno ngĩra Ngai atĩrĩrĩ Ngai nĩreke njikare o haha tondũ rĩu my husband nĩ akĩrutaga wĩra no nĩwona gwa thirikari rĩu ũndũ nĩ ũmwe ndĩrakira ngauga atĩrĩrĩ kaĩ Ngai atangĩringa kĩama kiumia ona igũrũ tondũ tindaga tũtingĩkĩamba kũhoya gatege na rĩ gakari ka magũrũ mana gagĩũke kagwe haha gĩtige gũtinda ngĩthia na ngari cia public tondũ nĩ ũretigĩra mũkorona ici niĩ ndirona ndirimenya mũndũ ona korwo corona ndĩronwo rĩ your husband nĩ arĩ ngari nĩ ya thirikari nĩ ekũgũra rĩu nginya yake turetikia ũguo turetikia the other thing thegia ũkorwo atĩ wanakorwo na cukari na maũndũ macio mokete magũkũgia nginya kidney failure hena ũndũ ũmwe waguo nĩ kũmenya atĩ ti ndwari igatũma ume thĩ ĩno hau auga muno na niguo barothi kurwara muno ri ti gukua kura maitho ri ti kwaga kuona tondu meciria maria uri namo na ti aingi twi namo amen na ndina muhako ati wona mwanyitana na Kamondo Ngai ni gwika undu munene Kamondo ni murata wakwa ni tumanagiriria muno ni nginyaga handu akanyumiriria he undu andu aingi matoi ni ati Kamondo hindi ndari thibitari ri he rwimbo-inire rwimbo rwitagwo ni marie na rwimbo rugire ati ciega tene ni ciathikagira Ngai na tonu wa mucio mbiri utari kiria ri utaraigua ri ni aigue utarona ni one amen utari na mutheni nake ni atonge ni amen utararia ni arie amen niguo igite rwimbo-ini ruu so ona ni niguo gukwira ni ukuona amen ni ukuhona niguo tondu ti mundu wa thi ureka uguo acha hindi yo twaria na Kamondo igua kwira ati Ngai ti ndawa Ngai ni uhonio ni maniguo no nyue ndawa age kuhona uguo ri Ngai ti ndawa Ngai ni uhonio ni maniguo na koguo uhonio waku wi njira na ica ikuhi ni ukuigua wega niguo njitikitie makiria mothe we ugutura wi testimony amen we wira waku ni kumiriria ni kuri andu mageragirio ndukamake ni kugerera maundu maria nie ngereire ri korwo ndari wa gukua ngoro ri ndingiri haha na koguo ni gukwira ati kuri andu Ngai endaga kuhuthira akienda gukinyia ndumiriri ni wi umwe wao no nginya ungiahanire uguo nigetha ukinyie ndumiriri niguo nigetha aria mekwirorera haha ri ndukwaga andu igana no kumiriria nima niguo nie nguga atiriri inyuĩ nĩ inyuĩ mũmenaga mũndũ atĩ tondũ nĩ muona ena challenge atĩ ena ka disability ona rĩngĩ no guoko akaunĩka guoko no rĩu tondũ we wĩ mũndũ mũgima njuge wĩ mũndũ mũgima na ũrathiĩ wega ũtambũrũkĩtie moko maku na magũrũ maku wega matũ maku me sawa maitho maku marakĩona wega ũkona we wĩ mũndũ special ndũngĩhota gũtwarana na kĩonje handũ ngwĩre atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ thĩ ĩno ũtarĩ candidate ya wonje njuge ũguo no age gukorwo ni wongeronekana aumaga muciĩ mugima akathie akagĩa na accident kũgũrũ gũgatinika nĩ akũmenyaga kiuma muciĩ gũtirĩ ũtangĩona guoka gũkagĩa na kĩrĩa ithe ndatuĩka disability handũ koguo ndĩmwĩre atĩrĩrĩ inyuĩ mũmenaga mũndũ tigai kũmena andũ atĩ tondũ mũndũ ena kawathe makiria muikare mukihoyagira muno muikare mukihoyagira aria mena mathina mundu agirera gathina kanini mukamauririkana na Ngai no agire murathima haya tatatara boy child tondu kaingĩ kuma tene ri kwanonekana ta gũtarĩ athuri mangĩrũgama na atumia ao ndanarehe story ona studio kaiguĩkana athuri mutumia arwarire kana ndarahota gwĩtwara we akĩmweherera agĩthiĩ agĩetha mutumia ũngĩ na akĩmũhikia nĩgetha eherere ũyũ wĩna wathe waku nĩ arũgamĩte nawe amen ũkwĩra atĩ athuri oh my god Mike heheji riu ndi umwathani reke ngwire undu umwe nie ngwendete na ngoro yakwa ni kuri itangimitarura uguo wone haria nguigite tondu ni unyendete muno no undu umwe ingienda kuga ni inyua athuri ndimwire tigai kumena atumia na ti atumia tondu na muthuri angĩigua mutumia ni aheo kana konje
Thibitari matiganira kuu ti amwe twanaigua rugano na narehe Moses Odhiambo studio mamu wao na ndi Moses Odhiambo magoro make me nuthu ri amutigire thibitari that ona ndigo kimenyaga no oguo niguo athuri mekaga na ndimwire atiriri athuri tamenyai mwe kiumbe kiega muno na ninywe mbegu tondu Ngai ri ninywe ambire kumba na kira nginya araika twambe tumbe mundu uhana take ta ithuĩ koguo ithuĩ tũrĩ atumia ri twĩ mbaru na nikio muigua mwe kiongo na ithuĩ twĩ ngingo nyitĩrĩrai atumia anyu nyitĩrĩrai ciana cianyu nginya iretu anyu ciana cianyu reke ndimwire athuri tigai kumena mundu ati tondu ni agia kawonje kana ni agia na gathina na ukiongerera hau ri uge nginya atumia tondu gukire muthuri ungituika mwojo na mutumia ringi tu ni muthakari oige ndari twaranaga na mundu toyu haleluya he undu wa nduta kanua kuu turathire Kenya Society for the Bride nikuo ndiranjire guthomera ri he mutumia muthuri wake ararwarire riu ni kurwara ararwarire atwarwa ICU ri matiganire hau ICU kuona muthuri ni atwarwa ICU ni arwara muno ni anjia gwikirwo ma oxygen akimutigira hau agithia kioya certificate title deed ciake cia mugunda no kurorire no guoko gwa thirikari githiti kunene akiraga muthuri ni egwika atia ni egukua guoko gwa thirikari gukimukinyira kuri ari aturaga okaga hau Kenya Society for the Bride eraga muthuri wake ni ndirenda tucokano ni ngoma yanyitite ngioya mbeca title deed icio niguo akimwira we ni ndonire we wendaga ogue ungae na tinda itheru tondu ni waitete indo ciakwa ri ithe ti kungaya wakingaite wendaga kungaya nguite ati ni ndatuika wandiga thibitari wona riu ndi hari mahutite no Ngai nake akinjokeria muoyo riu ndi nongi maigagoro yakwa ucio uria unyendete kwina thina kwina irima na mikuru koguo atumia ona inyui reke tuikarage tukiendanaga niu ndiroria both side kwi muthuri kana kwi mutumia uria wagia na challenge reke tumenye kunyitanirira na mahoya ni mo njira ya maundu mothe kinya hau nginyete nie ni guturia andu na kuhoya good mundu ngienda kwaria nawe ndukimuhe namba mundu ngienda kwaraniri nanie nie namba yakwa ni ndi namba 2 Safaricom ni 07 21 31 39 39 ndiye kana ngucokera iyo ni ya Safaricom Safaricom ni yo ndauga ni 21 31 39 39 okay good niguiguite ngamondo ngimwika interview ri heroigire Hero Boy aregire go shoot kiuge tareire mundu riu ni njiguira uga nani mundu ucio onekana ni ngarugamirira ndikuhenania ndauga mbere ya king'ang'a giki mundu othe unyende tondu andu aya twina thina ni tumenagwo muno nie kamondo reke ngwire ona ko ndirakuona ngoro-ini yakwa ni rakuona na ndahoera Ngai tondu mundu Ngai akora akiumba mundu akuma kiambiriria uria mbeire kamondo ni twamwita na hiuhe we wite ubirwo wa kamondo na tondu ni njui no wage nginya mundu wa gukunyitirira ri kamondo ndaugira haha mbere ya Ngai ya andu aya manjiroreire kaba ngarugama nawe ni ngarugama nawe tina muthuri wakwa tondu we ni anyitite na ni mathina ma challenge aria makoretwo na mathina ri koguo tutigagutiganiria uguo tureheitwo haha hamwe ni barothi no we tugeta atuike chairman ya igongona riaku na ningakurugamirira thini wa ritwa ria Jesu. Wow, thank you so much. Amen.